Ndomereri itiganite cia thirikari ica ikuhĩ ciegemainie na harĩa bũrũri ũkinyĩirie mũrimũ wa COVID-19 ikoretwo oho ikihutia mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩrwo kũngĩkinyĩria bũrũri-inĩ kũhingũrwo nĩguo maũndũ macokererie ta mũtugo. O ũrĩa arwaru marongerereka noguo thirikari ĩrebanga harĩ gũcokereria maũndũ maya arĩ nĩ hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩkaigwo arutwo magĩcoka cukuru mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ, kũhingũrwo kwa mĩkawa na nyũmba cia ihoero. Na tũkwĩhoka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ tũkũhota gukorwo tukinyite handu ha kuheana iria citagwo draft kana interim ya guidelines icio. Kwarĩrwo kwa mĩbango ĩno kũronania thirikari nĩ ĩharĩirie kũigana kũhingũra bũrũri, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkarekererio nĩ president tarĩki 6 mweri ũkĩte. Let's say next couple of days, because we are opening up the lockdown that we have had between inter-county lockdown, and ultimately I think that's what's going to set the pace for getting a date for us to open up now once again to international flights. Ndũmĩrĩri ya mũthia kuma kũrĩ rũhonge rwa ugima wa mwiri yonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na andũ 3,366 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, makĩongererwo nĩ andũ 176 thĩinĩ wa mathaa 24. Nairobi with 99, Mombasa with 20 cases, Kiambu 17, Migori 13, Uasin Gishu 10, Kajiado 4, Busia 4, Kilifi 3, Makueni 2, Machakos, Narok, Kisumu and Kakamega 1 case each. Oho ministry ya ugima wa mwiri yugĩte atĩ riboti cia mũrimũ wa TB no cithiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. One of the policy documents that we are launching today speaks to the rollout of a regimen for treatment of multiple drug resistance TB that is devoid of injections, in line with the World Health Organization's call to eliminate injectables from multiple drug-resistant TB treatment regimen to improve treatment outcomes. Andũ 239 nĩ mahonete, mũigana ũrĩa ũturanĩirwo na angĩ 46 arĩa mahonete mathaa-inĩ 24, nao arĩa makuĩte nĩ 148 kuma rĩrĩa mũrimũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. We want to inform you that we have lost 4 more patients to the disease, bringing our total fatalities due to COVID-19 to 148. Kũhingwo kwa mĩhaka na kafyu nĩ imwe wa njĩra iria ciatacukirio na ihenya nĩ thirikari ya Kenya kũgirĩrĩria mũrimũ ndũgatambe makĩria. Mĩeri 3 ĩrĩa bũrũri ũkoretwo na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũtuĩkĩte kĩgeranio kũrĩ thirikari kĩa makinya marĩa mangĩhũthĩrwo kũgĩkinyĩria bũrũri-inĩ kũhingũrwo, ikinya rĩrĩa rĩetereirwo nĩ Akenya othe kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta thikũ nini ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.